Kuringana na muikariri giti wa Kiama giki Francis Kimani, gukorwo na atambia thitima ngungo ni ugwati munene kuri muingi wa bururi uria niguo unyamarikaga hindi yothe mathina ma thitima maumira. Na nikio muthi uyu turathie tugakora ukaigua thitima ni cinire, nyumba imwe ni ihire, na undu uria muru muthi uyu nyumba ikuhia ona ngicinwo ni makara, mwaki wa makara utuikaga no wa thitima. Akiaria mucemanini na maabitha kambuni ya Kenya Power gicigo-ini gia Thika, Kimani augite ni mehariririe kung'ethanira na aria marathie na mbere na kuhotomia mihango ya utambia wa thitima. Undu uria kuri ona mbura ina nyumba yaku we mwene wikirirwo thitima, Kenya Power ni magire ni kuona ati ni kuri na fundi uria licensed ni ERC uraheana license kana ga sign certificate. Ohidini oro riu murugamiriri munene wa ruhonge ruru Peter Murage ni oritie muingi wa bururi kunyitanira na njira ya gutigirira ni mamukira motungata ma thitima kuma kuri andu aria mahitukitio na mari na marua. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna.